Jitago Catherine Jerry Rogo, kuma shukuru-ini wa Beauty Point College. Na Beauty Point College ni shukuru uthomithagia uhoro wa uthaka, uhoro wigie uhoro wa gutuma njwiri na kugemia ndwara na uhoro wa guthondeka uthiu. Shukuru wa Beauty Point College ukoragwo Nairobi, ukoragwo Tom Mboya Street, hari hakuhi na mukawa wa Ambassador Hotel, na twina arutwo marathoma cukuru-inĩ ũcio witũ na twĩna aingĩ makoretwo magĩthomera cukuru-inĩ ũcio witũ wa Beauty Point. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kana tuoyaga ciana kahinda o gothe karĩa ũngĩkorwo wĩharĩirie kũmũrehe. Nĩ ũkaga na tũkamenyithania na ciana iria ingĩ irathiĩ na mbere na gũthoma. Na nĩ tũrathomithia ciana nyingĩ nginya kuma mabũrũri ma nja. Ũguo ningĩ kĩũria mũndũ wothe wĩna mwana wake, wa mwanake na wa mũirĩtu, no arehe cukuru-inĩ witũ wa Beauty Point College. Twina kothi cia mĩeri mũgwanja nĩyo diploma, na cia mĩeri ĩna nĩyo certificate, na mwana waku arĩkia nĩ akĩheagwo certificate. Nĩ tũroria no mũrehe ciana cianyu cithomere cukuru-inĩ witũ. Namba ya thimũ itũ nĩ 0722 79 86 na 4 8.